wa kanju ya magavana na niati gavana wa kaunti ya kirinyaga niwe mumbi wa iguru niarekitie gucagurwo oororingi ari ta muikariri giti wa kanju ino ya magavana mumbi wa iguru aikorirwo kana aikorirwo akiamurwo umuthi gukorwo agitongoria ikereka ringi kanju-ini ino ya magavana thutha wake gukorwo akianirira ati niarenda kana gukorwo akihuranira wathani kana utongoria wa kanju ino aikorirwo akineo matamu ma wathani ni uria wakiri muikariri giti wa kanju ino ti kana ti uria wakiri gavana wa kaunti ebu Martin wa bora waiguru atungatite ari ta mutumia wa mbere giturwa-ini kiu I think it's straightforward. That's one. Okay. And is this committee, because it's composed of members from both sides, to engage the leaders from both sides. I think that is sufficient. You will see as we move forward. Thank you. Excuse me. In conclusion, to ensure that there is continued peace and cohesion in the country, we call upon all political leaders to be amenable to discussion that will yield stability and growth of this great nation. Asante sana. Ucio ni gavana wa Kirinyaga niwe mumbi wa iguru na ripoti iyo niwe iragituheka mweke tuikorwo tugiikiria ikereka itu ria mbere no ngai kuririkania githie na mbere na kwaranĩria nani na makĩria iguru ria kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩkũria ndikĩũ hihi we mũrũgamo waku ni ũrĩkũ woni waku ni ũrĩkũ ni ũrakĩona hihi ta kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka thirikari na Azimio nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtwarithia muoroto wao kana nĩ makoretwo makĩhũgũkĩra ũteti na matanya mangĩ aranĩria naniĩ na nĩ ngũgĩkorwo ngĩcokia ngatho njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo ĩyo nyamũ nĩ ndĩracokereria.